wa umuthi guku bururi-ini no mbere ndaya reke twambe tumenye ni mariku tukuhaririirie. Hamwe na maria tukuhaririirie mutamburuko-ini witu wa mohoro. Nieri kama ni mamangu nilikuwa naenda kuangalia atoke Meru akuje kuliko niende na bibi na watoto. Andu aingi kuihura thitĩnji-inĩ cia ũkui wa mũingĩ gũkũ Nairobi magĩthiĩ icagi-inĩ no thabarĩ ciao ciacererwo nĩ ũnyihu wa ngari. Maabitha traffic na rũhonge rwa NTSA kũnyitanĩra na kũhingũra mũthĩanĩrĩro wa ngari barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, ahũthĩri a barabara makĩũrio magĩe na wĩigĩrĩrĩki. Ũgitĩri kũgacĩrithio igucĩrĩrio-inĩ ciothe cia ũgendi gĩcũa-inĩ na nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ na wagagu o wothe, biacara cia mĩkawa ikiambatĩra na gĩkĩro kĩnene. No going back to school if we are not on permanent and pensionable terms. All GSS teachers be ready for Hiroshima and Nagasaki in January. Na muthia mukana wa arutani a JSS aria kandarathi ciao irathira mwisho wa mweri uyu kwihita matikeruhia kandarathi ciao agikorwo TSC ndi kumathikiriria. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa rĩngĩ na wĩtĩkĩre ngũnyite ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ. Njĩra citũ cia kwaranĩria na wambĩrĩirie na Facebook ya Kameme TV Kenya, yakwa mũndũ kĩũmbe nĩ ya Gĩcimo Joseph. Tũgũkorwo tũgĩteithania na wagaki wa Mũthoni nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tukiambĩrĩria ona rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre thiĩte na mbere na kwambatĩra, Akenya no mathiĩte na mbere na kwĩhinyĩrĩria kuoha thabarĩ gũthiĩ icagi-inĩ, no na gũtuĩka arĩa twaranĩirie nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maugĩte atĩ ngarama nene na bei ya fare ĩrĩa mararĩhio nĩ ongererekete na gĩkĩro kĩnene. Ũkĩrĩ ũguo nao atwarithia ngari na ene matatũ nĩ maugĩte atĩ mongereire mbeca ici au nĩ kũrũmĩrĩra thogora wa igũrũ wa maguta ũrĩa ũrĩ kuo. Andĩki aitũ makorwo magĩtinda makĩhungurana na ndeto ĩno, na Wangui wa Mũirũrĩ nĩ aranĩirie na amwe arĩa marehinyĩrĩria gũkorwo magĩthiĩ icagi-inĩ. O ta mũtugo hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ, Akenya nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya kũinũka icagi-inĩ ona gũtuĩka maugĩte mũtũrĩre ndũkoretwo ũrĩ mũhũthũ. Ũrũgamĩrĩri wa ngari cia Spanish iria ikuaga kuma Nairobi gũthiĩ Mombasa na Malindi makiuga matirĩ na athii aingĩ ta mũtugo kuona mwaka mũhĩtũku athii marĩ aingĩ. Ile Disemba iliyoisha kazi ilikuwa nzuri, tulikuwa tunalipisha 2500, mafuta yalikuwa yako chini, lakini hii season mafuta yako juu zaidi, alafu abiria hawajakuja wengi, so ina maana bei hatujapandisha vile. Watu kosa kujitokeza inamaanisha sasa mimi pia kazi yangu imepungua, familia yangu vile walikuwa wanatarajia pia watasherekea, hawezi sherekea to the fullest. Martin Miano akiuga mathainĩ ma rũcinĩ gũtiuma na athii aingĩ stage-inĩ ya tea room, no gũgĩkinya mathainĩ ma mĩaraho andũ nĩ makwambĩrĩirie kwĩyumĩria, akiuga ona thengia wa ũritũ wa mũtũrĩre andũ nĩ metĩkĩrĩte kũinũka. TSC na kũrĩa mwena wa Makũyũ nĩ irarũgama barabara, rĩu ngari kũigua guoya gwĩka atĩa gũthiĩ nakũu. Andũ nĩ mainũkĩte wega, nĩ makuanĩtio, no ngĩthiĩ stage-inĩ rĩ nĩ ũkuona ũrĩa andũ maraingĩra. Thogora wa maguta gũkorwo ũrĩ igũrũ nĩguo ũndũ ũrĩa maugĩte ũcangĩire ngarama ya mũtũrĩre gũkorwo ĩrĩ igũrũ makĩria, na Akenya aingĩ gũtigwo mahinyĩrĩrĩkĩte kuona rĩu ona ngari nĩ ciongereire thogora. Fare hapa mpaka Mwea imagine 1000 na nalipanga 400. Hii uchumi ni mbaya, lakini tunavumilia tu. Sasa tutafanya nini? Watu wanalia pesa, hakuna pesa. Kama mimi nabeba kutoka hapa kwenda Embu kilipisha mdhi hapa 1000 anateta. Mimi sioni kama Krismasi, tunaumia. Na kumana na thogora wa ngari kuongererwo, kũmwathi makĩrĩhio maita merĩ ma ũrĩa marĩhagio ona kana makĩria, amwe ao magĩtigwo matarĩ na wĩki o tiga gũtua itua rĩa kwaga kũinũka, makiuga matikenete kuona megũikara Nairobi na ciana ciao, arĩa angĩ magĩkũngũĩra thigũkũ. Meru ilikuwa nalipa 750. Saa hii ni 2000. Hiyo kitu imeniuma sana juu siwezi enda na watoto. Sasa imebindi hata wewe ununua hata viatu. Nieri kama ni mamangu nilikuwa naenda kuangalia atoke Meru akuje kuliko niende
na bibi na watoto. Jukwaa na kurudi itakuwa 15,000. Na nilikuwa naenda nikiwa na gritano nilikuwa naenda. Tumeenda Kerugoya na bei imepanda sana. Sasa iko 800. Sasa hii siwezi travel home, so nimelipia hawa waende. Mimi niachwe because bei imepanda sana. Tunaendana na 300, sasa imefika. Actually nimeenda kwa Nissan nikaambiwa 1200. Hapa ni 800. Riu ni maiketie ritana kuri thirikari etikire kugoitheria akenya murigo kuona muturire urarituha ogwakia ona thengia wa thirikari gukorwo yamereire muturire ni ugucoka thi. Serikali tulipigia kura maisha asira yanda chini, of which hakuna kwenda chini, imepanda watu wa kawaida. Wewe sisi tuko na shinda, hata hakuna Christmas. Christmas Juni ya kina nani na watu tatei. Hata hiyo asira fund ikae. Government wapunguze tu bei ya maisha imepanda sana. So andi soda unaona hata wakunywi ni bi. Menda kununua soda napata yenye tulikuwa tunanunua 70 ama 60 imeuza sijui 110. So acha wakakunywe mbele. Kerifotera Kameme TV ni jetagwo Wagoi wa Mwirori. No gikuririkanie ona wakiaga mbeca uririkane kindu gia bata muno makiria thiini wa thigũkũ ĩno nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ta rĩu twĩ tarĩki 23 mweri ũgathira tarĩki 31 tigĩtie thikũ nini mwaka ũthire kaba ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, rũhonge rwa kũramata ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ rwa NTSA nĩ manyitanĩire na maabitha a borithi harĩ kũhingũra mũtheanĩrĩro wa ngari na ũrĩa ũkoretwo kuo gwa kahinda ga thikũ igĩrĩ thĩinĩ wa barabara nene ya kuma gũkũ Nairobi gũthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru. Gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kĩhĩka gũkĩrĩ ũguo nĩ orĩtie matereba kũgĩa na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa me barabara-inĩ kuona atĩ mweri ũyũ wa Dithemba nĩ gũkoragwo na ikuũ nyingĩ kũrũmĩrĩra mĩtino na ũtwarithia wa ngari ũtarĩ na kĩharĩro. Nĩ namba nene ya agendi ĩrĩa ĩkinyĩtie mwena wa gĩcũa-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩa thigũkũ ya Christmas, ũndũ ũrĩa warahũrĩte mwĩhoko wa rũhonge rwa ũgendi mwena ũyũ. Mĩkawa gũkũ kaunti-inĩ ya Mombasa ĩkamatha o kũmatha, rĩu namba nene ya mĩkawa ĩkĩrĩkana gũkorwo ĩiyũrĩte, gũkũ ĩngĩ ĩkĩrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 harĩ ageni arĩa marĩkĩtie gwĩkinya. We urge our boat owners and operators to comply with maritime safety regulations and other legislation to ensure public safety. And enough patrols will be taking place both on the water and on foot. Ugitiri wa agendi na arĩa macerete kaunti-inĩ ĩno ũkaigwo mbere rĩu rũhonge rwa kũramata ũgitĩri hũgũrũrũ-inĩ cia iria inene rĩa Indian Ocean rwa Kenya Maritime Authority rũkĩanĩrĩra makinya matiganĩte ma ũgitĩri arĩ nĩ hamwe na kũgirio kwa ũhũthĩri wa njohi hũgũrũrũ-inĩ cia iria, kũgirio ũthambĩri mathaa makĩrũ kuma hwaĩ-inĩ, ũndũ ũmwe na kũhũra mĩriũngũ iria-inĩ mahinda kwa mahinda. Time is between 6 a.m. and 6 p.m. in the evening. Whatever activities that might want to be to happen or occur at night, you must seek authorization from the beach management unit. However, you must understand that no alcohol is allowed at the beach. We'll be here to provide first aid support. We are here to do we'll be having some ambulance on standby just in case there's any eventuality that we'll need to do evacuation. Na kuo kaunti-inĩ ya Kilifi gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gĩcũa-inĩ anyitĩte rũhonge-inĩ rwa mĩkawa mahoete thirikari kũmerera na kũmaigĩra ũgitĩri makĩria rĩrĩ mĩkawa kaunti-inĩ ĩno yamũkĩrĩte namba nene ya agendi. Mgeni akija hapa asisumbuliwe na mtu yoyote, awe na uhuru wa kufanya kile anaweza fanya, uhuru kuoga mchana na kutembea bila kutatizwa na mtu, kwa sababu wakati kama wazungu wamekuja, wale wakora ambao hawataki usalama wengi huwa wanakuja baharini. Matongoretio-inĩ Julius Mweni anyitĩte mia ya maugĩte namba nene ya agendi ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩrabatara nyongerera ya maabitha borithi nĩguo kũgirĩrĩria ciĩko ciothe cia ũhagũku wa ũgitĩri. Hakikisha kwamba usalama uko wa kutosha ili kwamba tuhakikishe yeyote atakayekuja hapa awe hana wasiwasi wowote wala matatizo yoyote. Kweli usalama ni muhimu, iko haja kubwa, manake hawa vijana wao wanasafisha bichi, wao wajitafutie riski, waangalie chakula, alafu wao wasimame kuangalia usalama. Na kumwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa agendi marekinyia na njĩra nene makĩria hakuhĩ na iria rĩa Naivasha, maabitha ũgitĩri nĩ mambĩrĩirie gũtabania mĩriũngũ iria-inĩ rĩrĩ na kũndũ kũngĩ kũrĩa kũrigicĩirie taũni ya Naivasha. Kando na hayo, tuhakikishe maji pia kuna usalama. Ndio maana tuna watu wa Coast Guard leo ndio waende wakajipanga kukuwe na boats 2 au 3 kwa maji ambazo ni za kufanya
kuokoa watu. Maya magithiaga na mbere ugitiri ni ugacirithitio ni maabitha kurira nyamu kiguciririo-ini kia agendi kia Hell's Gate thutha wa muruthi umwe kwirikana kuma ndia-ini cia nyamu irire hakuhĩ rĩu agendi makiurio kwihuga. Ofisa ambaye anasimamia kule ametoa tahadhari kwamba kuna simba ambaye ameonekana kule, at least alionekana kwamba kuna makanyango yake, inaonekana kuna simba. Wamesema watajaribu kila la wanavyoweza ili kuweza kumshika yule simba. Hadunia Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwagi. Heyo ni riboti ĩgiĩ ũgendi ũrĩa ũragacĩra na gĩkĩro kĩnene wa kĩigua mĩkawa kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ mbukĩtwo na gĩcunjĩ kĩa 80%. Riboti ĩyo ĩngĩ ĩgiĩ barabara gũkorwo citheanĩrĩire mũtheanĩrĩro mũingĩ wa ngari nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria nayo. No kwa ndagĩka ĩno njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie oro hanini na ndũkariganĩrwo gũthiĩ na mbere ũkĩnyandĩkagĩra ndũmĩrĩri ciaku thĩinĩ wa Facebook itũ ya Kameme TV Kenya oro ũndũ ũmwe na yakwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimo Joseph. This holiday season, Star Times is keeping the fun times rolling. Absolutely awesome! Enjoy more playdates with your besties Jim Jam and ST Kids. It's hero time. Save the world with our superheroes on Toonami. Visit cool places with Mindset Learn and Da Vinci Kids. More fun and sing along with CBeebies and Baby TV. Super boost the fun times with Cartoon Channel and Boing. Pay your monthly subscription and top up 150 shillings only to get access to all our kids' channels to see more of our world of adventure on fantastic channels. Download the Star Times app to enjoy all your favorite kids shows on the go. Star Times. Enjoy digital life. Mina kwambia matrix zetu zote leo jo zimekataa. Zote zimeuma nje. Hebu leteni hiyo simu hapa. Nitawafundisha mpaka lini? Ndio hiyo. Sasa hii mwatuma kwa kila contact zake. Umeweza. Ndio hiyo. Kazi kwako. Beti sasa. Aki please nitumie saa hizi. Wanataka kuchukua simu yangu. Tuma haraka. Mbona wachukue simu juu ya fare? Sawa, wacha nikutumie. Beti, una sound different. Uko sure ni wewe? Ama nyinyi ni wale mnaswap sim card za watu? Kuisha nyinyi. Na wa report saa hii kwa 333. Are you receiving unknown calls or SMSs? Stop. Jiulize, ni ukweli ama ni con? Report conmen. SMS their number to 333. Mweri zate wanu December Kameme kayo kamwigi turakurehera Dumo ya gututhereria to 2024 Korea Upsa Grounds kurigania na KCA University Thika Road ekarumione Moigai wa Joroge Wahome wa Maigi Ben Githai Regina Aganewe Karagwa Muraya Joyce Mama Mzima Waithaka wa Jane Nagyaige Kameme kayo kamwigi turarogeria mwaka Korea Upsa Grounds kurigania na KCA University Thika Road koigera VIP 1,500 VVIP 2,000 advance tickets no matano majomo. Igirira beti ya ciringi 99 kana makiria thiini wa Odibet app ugie na mweke wa kwihotanira mburi ya thiguku tigiti wa andu eri wa kuingira thiini wa Dumo ya kuhinga mwaka na iheo ingi nyingi. Njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi na ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ we mwĩroreri nĩ tũgĩkũngũĩra mambura maya ma Christmas tuĩka wa gũtanaha kũrĩ arĩa matarĩ na ndũkariganĩrwo nĩ arĩa mũrigainie. Merry Christmas.
ngatho na ngehoka no ratwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa mothe matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ mohoro-inĩ maitũ. Tũgĩthiĩ na mbere tũcokererie riboti ya hau kabere na kũrĩa rũhonge rwa kũramata ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ rwa NTSA ũnyitanĩri na maabithaa a borithi mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makorirwo makĩnyitanĩra na kũhingũra mũthĩanĩrĩro mũnene ũrĩa ũrarĩ kuo wa ngari barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru. Maabithaa ya NTSA nĩ morĩtie mũingĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki rĩrĩ ngavana wa Nakuru ũrĩa wĩkaine ta Susan Kĩhĩka akĩũria matereba makorwo magĩtwarithia ngari ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo kũnyihanyihia namba ya ikuũ iria kaingĩ cionekaga thĩinĩ wa mambũra. Gukoretwo na muhatikano munene wa ngari barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Narok na icigo ingĩ cia ithũĩro rĩa bũrũri. Muhatikano ũrĩa ahũthĩri a barabara maugĩte umanĩte na wĩingĩ wa ngari barabara-inĩ. Akenya marĩ mĩhang'o ya kũinũka gũkũngũĩra thigũkũ. Na thĩna ũrĩa mũnene rĩ nĩ matereba marĩa marageria ku divert. Mũndũ akĩgeria kwenja gacĩra gake nĩguo ne nabathi ya gũthiĩ. Rĩu agatũma rĩkũhingane rĩu makĩria. Shida inatokea ni ama driver wote wanaanza kuoverlap, unaingia unafungia mwingine njia. Sasa hiyo overlap inatuma kunakuwa jam inapatikana. Ya ringi ni ikoragwo no ni ithiaga no muthi ni yagitororokia tondu andu ndiyo kana ni ngari makirutire nginya iria magikoragwo makĩigĩte magĩthiĩ thigũkũ riu ni ingĩhire muno. Kiroko kia umuthi muhatikano uyu ukinyitana makiria na gucungiriria abithaa a uramati wa barabara NTSA hamwe na arũgamĩrĩri nene a borithi rũhonge-inĩ rwa traffic gwikinyia gũbanga na kuhe mwerekera matereba. Kwa hii barabara ya kwenda Nakuru ambayo pia inafika mpaka Kisumu na pande za Western zote. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba kila mtu anasaidiwa kwenda nyumbani. Tutafungua hii barabara, kutakuwa na msangamano. Afithaa munene uria urugamĩrĩire mĩhang'o ya barabara rũhonge-inĩ rwa traffic Sarah Koki augĩte afithaa ya megũkorwo meyarĩire barabara-inĩ ĩno thikũ ici itigarĩte. Kĩbarũa kĩao kĩnene arĩ gũtigĩrĩra gũtigũkorwo na wagararu wa watho barabara-inĩ, matereba makĩũrio makorwo na ũhoreru. Tutakubali ambao watu wabebwe wakiwa wengi katika barabara kupita kiasi. Kwa hivyo pia tunaangalia sheria za barabara sifuatwe, tukihakikisha kwamba hakuna msangamano wa magari barabarani. Ihinda-inĩ rĩu gavana wa Naikuru Susan Kĩhĩka nĩorĩtie matereba mathingate mawatho ma barabara nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino ĩrĩa ĩyumagĩria ihinda-inĩ rĩrĩ. Akiaria hĩndĩ ya gũtuga makĩria ma famĩlĩ 10,000 kaunti-inĩ ya Naikuru, Kĩhĩka nĩacakaĩte wongerereku wa andũ arĩa marorwo nĩ mĩoyo yao kumana na mĩtino ya barabara, akĩmenereria matereba gũtwarithia ngari marĩa rĩu. Turore twĩ bara tũgĩtwara ngari tuthiĩ kahora nĩgetha tuhote gũkinya kũrĩa tũrathi na ningĩ ona twauma kũrĩa tũgũka Christmas tuhote gũcoka kũrĩa tumĩte very very safely. Ũmũthĩ andũ 8 nĩo makuĩte kumana na mĩtino ĩtiganĩte ya barabara. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mubi wa Shege. Tukimahe riboti ĩyo rĩu yĩgiĩ mambũra maya ma thigũkũ na ngwĩhoka onawe harĩa ũrĩ angĩkorwo ndumagarĩte ũkorwo na ũigĩrĩrĩki mũnene ndakwĩrire thaa iria wauma nĩcio ciaku na ndũgakorwo na mahenya na ningĩ ũmenye wĩ barabara-inĩ we no we ũramenya ũrĩa ũreka. Tũgĩthiĩ na mbere arutani a junior secondary na arĩa kandarathi ciao cia internship cigathira tarĩki 31 mweri ũyũ wa Dithemba nĩmehĩtĩte atĩ matigakorwo makĩroka wĩra mweri-inĩ wa Januari, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra kamĩtĩ ya TSC kwaga kũhingia ciĩranĩro iria mamerĩire. Arutani aya merũmĩte kĩni atĩ matigakorwo makĩroka wĩra na nĩmagakorwo magĩthararia mathomo thĩinĩ wa thukuru ici cia JSS. Ciumia igĩrĩ mbere ya thukuru kũhingũrwo tamu ya mbere ya mwaka wa 2024, arutani a JSS arĩa makoretwo magĩthomithia na kandarathi cia internship kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mehĩtĩte kũiga mĩro-thĩ angĩkorwo thirikari ndĩkũmahe wĩra. Kũringana na Boniface Omari, ũmwe wa arutani aya, kandarathi cia arutani 21,500 cirainĩkĩrĩra tarĩki 31 mweri ũyũ. Akiuga kũringana na ngirimiti ĩrĩa mekanĩrĩire na TSC, kandarathi ici itibatiĩ kwerũhio, ĩndĩ mabatiĩ kũheo wĩra. No TSC ĩkoretwo ĩgĩthing'ĩrĩria amwe ao kwerũhia kandarathi ici. TSC and the Ministry of Education should not purport to renew the contract
since it was indicated at clause 4 that it is a one-off non-renewable contract. So once our contract has ended, we don't want to be coerced to get back to the classrooms. Let it be a personal decision. Kuhitukira mucirithania Bram Ongaya, igoti riakinyanirie kuheana itua ria muthia ria cira uria wandikithitio ni arutani aya igoti-ini tariki 7 mweri wa gatatu mwaka ukite. Ona kuhanora uguo mucirithania Ongaya akiuga kandarathi iria ciekanirirwo ni TSC na arutani aya ni igiririirie ikinya o riothe gutacukio kinyagia cira uyu ugatwithanio. The existing court order affects 21,500 GSS interns whose failure to report to schools come 8th January 2024 will create an educational crisis. The court has handed weight by saying that we are bound, we petitioners, TSC, the respondent, and the Ministry of Education and the government, all the parties are bound by that contract. Nobody has the right to extend the contract. Nobody has the right to renew the contract until the case is heard on March 7. Arutani aya ni morotete thirikari makiuga ndikoretwo ikiheana uma wa namba ya arutani aria mandikitwo wira mwaka uyu. Since the government has not employed 56,000 teachers but only 10,000 teachers on PNP terms, permanent and pensionable, while the remaining 46,000 teachers are engaged in internship contract for an unrenewable term of 1 year. TSC and the government, when somebody has sacrificed himself that long, is this how you pay that person? Is this how you are supposed to handle that person? Because we, 17,000 is not enough for us. Thirikari ikoretwo ikihinyiriria ati ihinda ria internship honge-ini ciothe cia thirikari ni miaka 2, undu uria utigite arutani aya na matua meri tu kweruhia kandarathi kana gutiga wira. Does the government policy supersede the Constitution of Kenya, which states that the contract or the internship period should be 12 months? No going back to school if we are not on permanent and pensionable terms. All GSS teachers, be ready for Hiroshima and Nagasaki in January. We'll be in the streets, not in class. Hadwini ha Kameme TV, jitagwo Gina wa Wadurwa. Acio ni arutani maragitetera na magihoto kiao marauga ati matigakorwo magithie wira mweri-ini wa Januari na kiria mageka ni guthararia mihango ya morutani thiini wa thukuru cia JSS. Tukithii na mbere andu matanyiheire 25 ni maraikirio ngono utuko wa muthenya wa ira na maranyitirwo ngono kirabu-ini kimwe mwena wa Kilimani guku Nairobi. Ni thutha wa kunyitikana makigucia thigara muthemba wa shisha, na kuringana na frigisheni ino herera tabanirio na unyitaniri na borithi ruhonge rwa kurwa na dawa cia kurevia rwa Nakada ni rugite ati nyombo igana rimwe na ria 10 ona cio ni cirakorirwo cikinyitwo na iria cihuthikaga kuthondeka thigara ino muthemba wa shisha. na miago na ikeno iria ikoragwo ciarahite irabu-ini itiganite no hwai wa ira rirari ihinda ria kaguru ndeithia thengia ya gwikirwo mukana mwaka-ini wa 2017 shisha ikoretwo ikihuthirwo irabu-ini itiganite ahuthiri matekũmaka magithio na mbere gutogia nyũngũ ici iria itigithũkanagio na minungo. Kirabu-ini kia Joka Gardens mwena wa Kilimani ugucia wa shisha niguo wikirirwo muno o nginya ene magatambura ahuthiri na maritwa uguo ari kuga o mundu ni gathima gake ka ndogo. One of the key aspects is that very many young people get inducted into drug and alcohol abuse during Christmas. Secondly, there's a big correlation between drunken driving and accidents in our country, and it's a very good starting point to start this crackdowns. No hwai wa ira ikeno irakinyira muthia mathaini ma utuku thutha wa maabitha a borithi na Nakada kuhithukira kirabu giki na gukinyia muthia miago yothe andu 25 magaikio ngono nacio nyũngũ igana ria 17 ikihithukio.
hold the truck first. This is a business setup. I have a responsibility. Well, come wherever what you want. What do you want, my brother? I want it to close and come. No. Just. How do I open? I left the place open. Okay, you want to close? Yes. We've identified, you have the evidence, but our team and the multi-agency will continue the investigation to get to the bottom of it. We are trying to look whether this place is licensed, whether they have a valid license. The public health also come here to see if the premise is in good shape. So the investigations have just begun. Kuringana na murugamiri munene wa Nakada Antonio Merikwa, firigisheni ya kuhukia huthiri wa shisha ni icokete na ngia ingi, akiuga uria kunyitikana ndekwirisha watho na faini ndito. What I'd like to ask and tell proprietors and operators is that the law is very clear. We know what is legal, what is illegal. In 2017, the government implemented a ban on shisha. The sale was banned. The use was banned. Watho wa gwikirira shisha mukana wakinyanirio mwaka-ini wa 2017 na ni mukana kwendia, utagathithia ona kana kuhuthira shisha bururi-ini. 25 aya magakinywo igoti-ini thutha wa thigũkũ ya Christmas. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Irageria uria wothe ngihota kugitira we mwiri waku, na nikio irahitana na shisha ino, no we ugathii ukehitha ukagucia uria wothe ukwenda, na ni thirikari irenda ukorwo na ũgima mwega wa mwiri. Aya, tuikirie ndacokereria tuthie na mbere na mutamburuko wa mohoro. Sharodhi Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS Lanet to 20321 or call 0725 000 222. ABC, wale wajanja watafeel home na DSTV Stream. Get your HD decoder at 3,499 shillings and get 1 month of DSTV Family for free. Na feel home na Sarah. Zari. Sarah Hassan. To stream the best entertainment anytime, anywhere, download DSTV Stream now. Na feel home Christy. Nyumba ya mobithai ucio ni MC Big Gufaman na ndoka gwitira ndumo ya kuhinga mwaka na ndina ndeto njega igitha ciringi 99 kana makiria thiini wa Odibet app wigwatire mburime na iheo nyingi muno makiria na oho haha wina kanya no wigwatire tigiti igiri cia kuingira thiini wa ndumo eno ya mwaka. Kohi huo murio Juba mothieno dithe bavate Kameme TV turakurehera Kegwa Super Outdoor Arena 2023 Final Edition Korea Jamii Executive Goddess Mwea Tokeina Kireria 2023 in style. Live on Kameme TV, Kegwa Super Outdoor Arena, Ekare Borone, Peter Kegia, Wagane wa Kamera, Wahome wa Maige, Karaoke wa Kiarotara, DJ Karis, Nanie, First Officer Jeff Joroge Kegwa, Kuigrada Shieno, Dorale Hio Onaki. Kegwa Super Outdoor Arena, the final edition 2023.
Gatho tuthiete na mbere wega na Mutamburuko Wa Mohoro na riu thaici uguo tuthie ginya kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria mwaka wa 2023 urari mwaka mwega muno makiria kuria arimi othe a macani kuma kaunti-ini ya Kirinyaga na u ni kurumirira marihi mega ma macani mao mweri ro umwe na bonathi njega gukorwo makirihwo ende arimi ao maugite ati matire marakinya haria marenda gukinya gukiri uguo mathire maingi ma mafegi nimo matuite murimi ngombo ya macani ta uria mwandiki witu kuma kuria Kirinyaga aratutariria. Kiroko gia tene riria kwina ime macani-ini murimi akoretwo akiroka gutua macani niguo kurana na thina na ariekure kuma ukombo-ini wa meri na mururi niguo ahote kuona gia kuria na gia guthomithia ciana. Kuringana na Juma Githinji uria ni murimi wa macani kuma itura-ini ria Ndongori Mugwande Kirinyaga ya gatagati mwaka wa 2023 ukoretwo ari mwega sekta-ini ya macani makiringithania na miaka ya hau kabere kumana na kwambatira kwa marihi ma bonathi. Njokeraga kiroko tene na nduma kindu thaa 11 ngoragwo cai-ini ngitua cai-ini ketha nyone ngetha wagiriru manjani matituteithagia tondu guti kindu mbeca ciumaga tukira munini twaboya president na munini wake matuigwire tha na ari manjani mume mbia nyingi ingituteithia urari mwega no ni urari mwegega ukompete na miaka tetha tukanena mithiru tondu ni turonire macani magoro wega koguo no njuge mwaka uyu bonus ya mwaka uyu irari njegega na tureciria ya mwaka muku no na kuri uguo Nancy wa kuthiura no murimi itura-ini riri augite matire marakinya haria mendaga tarimi kunona marihwo mbeca ciothe irathie kuriha ngombo bengi-ini iria moete magithomithia ciana amwe na iria mararihwo itiraigana tukararira tukario manyeni tondu tukiruta mbia ku na majani silipu yoka ni noti thirikari ni turumbuye tondu ati mwaka umwe ndutimikaru wega tondu mbona cio na korwo ni rumire wegega banini uturo iguru muno tondu mutuni una goro muno na riu ni mabinda ya mathi gukorwo twitwo kuri andu tondu nginya tutimucara koguo tugatigo tutekindu ona kimwe tugacoka majani ni ringi kwibinyaniriria tutekuri ona ndui tukenyitia muthoni ona ni muno ora ndinyititie ndinite obete cuka nondu wa ngaragu wakuthie ugite makoretwo makihurwo ni heo migunda-ini kugumirwo ni mirimu iria yumanaga na heho ta ya marungo na makahana ngombo cia macani riu makiuria thirikari gutiga kumahe ciraniro itarakinyanira indi igacirithie sekta ino ndumiriri yake kinyitwo mbaru ni Titus Kanyi uria ugite thoko-ini ya macani marendio na thogora wa iguru ni twarwarire mirimu ni ata inde botaga gukua manjani na kiongo tondu kiongo giki ni kiarwarire ni undu wa gukua gikabu na gwiciria riu twaboya thirikari etwicirie muno koguo magerie kurwa na cartels iria ikuo cartels icio cietagwo cartels thirikari ni ikire kie tuthengerie mo tondu no mature magitunyuaga thakame tuture twina mathina. Muikariri giti wa matiga ma macani kaunti-ini ya Kirinyaga na uria ni mumemba bodi-ini ya KTDA John Mithamu wa Susana akoretwo akihinyiria matiga mothe kaunti-ini ya Kirinyaga kuhimbiria uthondeki wa macani muthemba wa orthodox kuona ni maragurwo na thogora mwega thoko-ini akiuga ona nikio mahotete kwambatiria marihi ma bonathi na murimi aheo ciringi 25 hari kiro marihi-ini ma mweri. Cai uyu wa orthodox kuria Pakistan niguo riu marawenda muno na nikio ndirakwira wenda goro gukira CTC. Mwaka wa 2023 ukiinikirira murimi wa macani atigitwo na mwihoko ati maundu ni megukorwo makiagirira o agikorwo tu thirikari o ndumwe na arugamiria matiga ma macani ni megukorwo magitacokia makinya mega ma kugacirithia sekta ino. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria Ndongori Mugwande kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kieri. Haya ni kiriro kia arimi tugithie na mbere murugamiriri wa mihango ya thirikari kuria gicigo-ini kia Rift Valley uria wikaine ta Abdi Hassan niekirite mukonde guikio ngono kwa itoi ithatu na iria cine cia wici wa mahiu thutha wa kuhithukio kwa mahiu maria makuiywo kuma icigo-ini citiganite thiini wa tharika cia wici wa mahiu
ng'ombe 60 na ng'ondu 70 na iria ciraiĩtwo thoko-inĩ ya Murarak na itũũra-inĩ rĩa Ruguyan kaunti-inĩ ya Samburu nĩ cirĩkĩtie kũhithũkio nĩ maabithaa ya gũkũ Hassan, akiuga atĩ thirikari nĩ ĩrathuthuria na gwethana na ito icio na mahiũ macio mangĩ marĩa matarĩ maroneka. Ihinda-inĩ o rĩu Hassan nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ yorĩtie ito cia mahiũ cineane mbere ya matacũkĩirio makinya mahiũ ma kĩwatho, kuona imamo ciao ciothe nĩ ciũĩkaine. Mũmbunge wa Samburu West ũrĩa ũĩkaine ta Naisura Lesunda nĩ acokeirie thirikari ngatho nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wayo. Ng'ombe 58 ambaye iliibiwa katika sehemu ya posta kule Laikipia, tumeweza kurejesha 52 kufikia hivi leo. Ile iliyobaki bado tunasakanya na nina imani ya kwamba tutaweza kurejesha mifugo hiyo kwa wenyewe. Ng'ombe yeyote ama mifugo yoyote ambayo imechukuliwa lazima irejeshwe. And there is no debate. We are not going to negotiate with the bandits who according to me are terrorists. And the only solution to deal with the terrorists is to deal with them ruthlessly, firmly, decisively, promptly, and without any question. And that is the position that we have taken. They will be in for a very rude shock because they think that business is usual. It is never usual. Things have changed. And it is better that they know. Today I want to commend hata CS Kindiki, tumekuwa tukizungumza na yeye, amekuwa akiwasiliana na RC na security team yote. Sasa hivi ndio kazi inapaswa kufanywa. Na ningependa kuambia waendelee hivi. Mifugo zikienda washike mpaka hizo mifugo zingine zitolewe, bunduki ipatikane ile ilipiga watu, na wale wameshikwa wapelekwe kotini, kesi ifanywe. Ningependa pia kuambia watu wetu wa DCI na intelligence wachukue hizo simu za hawa, watrace hizo numbers zote, watrace messages zao, watrace M-Pesa transactions zao. We will get to the root of it, even probably to the end, even of those that they sell to, because this is a whole chain. Mimi wito wangu wa mwisho kwao ni kwamba ni afadhali wajisalimishe kabla hawajasalimishwa. Nao airĩtu anini na makĩria arĩa marĩ thĩinĩ wa mathukuru no gwa kahinda gaka marĩ rũtha nĩ morĩtio na njĩra nene gũkorwo makĩthemana na kuonana na njĩra cia kĩmwĩrĩ na nĩgetha kũgitĩra kwaga kũgĩa na nda cia tene, kuona no marathiĩ na mbere na mathomo mao. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ mũno makĩria kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na kũrĩa morĩtie airĩtu aya gũkorwo magĩthemana na ndeto ĩno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ni hindi ya mihang'o ya uheani wa tauro cia utheru na indo ingĩ kuria airĩtu anini gĩcagi-inĩ gĩa Kiandu Thika kaunti-inĩ ya Kiambu kuria rĩtana rĩa gwĩkinyĩra kĩmĩtugo rĩrutĩirwo airĩtu anini. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa rũthana rĩa mambura ma Christmas na mwaka mwerũ rĩkagwetwo ta ihinda rĩkoragwo rĩrĩ ũgwati kũrĩ airĩtu anini arĩa marĩ mathomo-inĩ, kuona aingĩ mekoraga gĩterenge-inĩ gĩa kuonana kĩmwĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. He ũndũ tũrauga wa triple threat kuria tũrealize ta health ati new HIV infections despite prevalence gũkorwo ĩthĩ among adolescent and young people igũrũ, na rĩu tũkĩaria ũhoro wa triple threat tũraria new HIV infections kuri ciana ici nyinyi miaka 10 nginya 10 to 19 years. Mtu atapata hiyo mimba ya mapema, kuna ile tunasemaga kuna HIV na pia na magonjwa mingi sana. Kuringana na mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ harĩ mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu Teresia Wanjirũ, ũkĩamakĩria icagi-inĩ ta Kiandu tu nĩ ũndũ ũmwe ũcũngagĩrĩria airĩtu aya gwĩkora hatĩka-inĩ ĩno. Tũkĩaria ũhoro wa HIV kana teenage pregnancy nĩ kuona nĩ hena sexual interaction ihapenete, ndũmĩrĩri itũ kũrĩ andũ arĩa anini and especially miaka 10 nginya miaka 19 nĩ tũrahimiza ũhoro wa abstain nginya ihinda rĩrĩa rĩrĩkinya, na nĩ twamera rĩmwe nĩ megũthiritenwo. Ta rĩu nĩ ũndũ wa social media ngĩ nĩ makaranĩria na thimũ ũgatũma mbica ciaku ũtarĩ na nguo, then ũkerwo waga gũkoma na nĩ ngũcitũma. Metheme ũhoro wa social media na ũhoro wa kũgĩa na sex before marriage, early sexual intercourse.
Mutungatiri Samuel Kimani Mutura kuma kanitha wa PCA Ngoigwa ni uritiirie tukumenya wega ni amaracera kana maranyitanira nao ihinda-inĩ rĩrĩa mambura niguo gukoragwo mari kuraya na ugwati. Atwire tunini kuhenio tukiragwo riu ni tugimarite riu ni twi haria ho riu ni undu umwe na nikio tugikinya Januari iri twingi makorwo magitenda kana mena ihu ndungi umageteire ni uhoro wa nyui wa dawa thikũ ici airitu maraheo njohi muno hindi ya Christmas koguo mathi mambura ugakora soda na itukanirio na dawa ingi koguo kamakora gukona ni maremirwo kuinuka koguo nikuo turamahinyiriria na kumera group iria meguthie nacio memenyerere muno. Wimenyererio ni utariirio ta kindu kia bata hari kugiririria cieko cia kuoha nda cia gatene iritigagirira iretu aingi matiganiria mathomo mao. Tumeadvaisiwa tuendelee na masomo kama sisi vijana juu napata ukishapata mimba umeacha shule ndivyo life yako imenini. Tumefurahia siku ya leo na tutafuatilia nani za wasichana kupata mimba wakiwa wadogo na kupata virusi wakiwa wadogo. Kwa hivyo tunawaambia wa abstain, wagoje mpaka wakati utafika, wakati utafaa ufike wa sex. Hadi Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwagi. Na riboti ya Bataru wa Mwagi niwe gututwara thiini wa kahinda kangi ga guikiria ndagika cigana ona tucokererie gwire uria Maniu mekirwo. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Ai, mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811 *616#. Mimi nakwambia matrix zetu zote leo jo zimekataa. Zote zimeuma nje. Hebu leteni hiyo simu hapa. Nitawafundisha mpaka lini? Ndio hiyo. Sasa hii mwatuma kwa kila contact zake. Umeweza. Ndio hiyo. Kazi kwako. Please nitumie saa hizi. Wanataka kuchukua simu yangu. Tuma haraka. Mbona achukue simu juu ya fare? Sawa, wacha nikutumie. Betty, una sound different. Uko sure ni wewe? Ama nyinyi ni wale mnaswap sim card za watu? Kuisha nyinyi. Na wa report saa hii kwa 333. Are you receiving unknown calls or SMSs? Stop. Jiulize, ni ukweli ama ni con? Report conmen. SMS their number to 333. Igerera shiringi 99 kana makiria thĩinĩ wa Odibet app uheo mweke wa kwĩhotanĩra mbũri na tigiti wa andũ erĩ kũingĩra thĩinĩ wa ndumo ya kũhinga mwaka na iheo ingĩ nyingĩ. We mwega mwiroreri wa Kameme TV. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kenneth Wamburu kana Kenneth Wamburu Jambi kuma kwa Imara Land Investments Limited. No nyende kuoya kanya gaka wa mbere gucokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wa gũtũkinyia haha tũrĩ, na wa kerĩ guhoera we mwiroreri wa Kameme TV ona aigithia akuma kũrĩa gwitũ kwa Imara Land Investments Limited hamwe na family ciao kumuhoera atĩ mugie na mwaka mweru wa kirathimo ona muhote kuenjoy thigũkũ yanyu ya Christmas kuma kwa Imara Land Investments Limited. O rĩngĩ nĩ niĩ Ken wa Imara ngĩmũhoera atĩ have a merry Christmas and a happy new year 2024.
Ngatho na riu ni ihinda ria kuingira imwe kwa imwe thiini wa iharo tumenye uria maundu maikarite na tukwambiriria na guku bururi-ini kuria muthaki mwithi wa tennis uria yukaine ta Angela Okutoi muthenya wa umuthi ni akorirwo ari muiritu wa mbere kuma bururi-ini wa Kenya kuhotana mbitika cia ITF World Tour Tennis iria cirathiaga na mbere guku Nairobi Club guku mucii munene wa Nairobi. Okutoi ahurire Lens Papadakis na kuria akorirwo akimuhura na seti 2-1 muthenya wa umuthi na riu akorwo akiongerera point 50 thiini wa na uria point ciheanagwo muthako-ini wa tennis thiini wa thi na ari na mwihoko na amurikite mbitika cia Paris Olympics mwaka turerekeire wa 2024. For sure, I wanted to win. Like, yeah, everybody wants to win the final, but I'm happy also with the performance. I think we did a good job both, like a great match, and in the end, the third set was like Angela played unbelievable, and also with the crowd, it was super difficult. So I think it's okay that she won like the game. This win means a lot to me because it really shows that hard work pays. And I know last week I didn't reach the target I attained to reach, but I'm happy that I stayed positive and I really came out here this second week to like go for my shots. And I feel like I really played mature and really smart, and I'm really grateful that I got the gold today, and also this week has been great for me. A Kenyan, and I might even dare say African, black like me, has won the W20. Hongera kuri nyarari iyo ya bururi wa Kenya na ikiri na muturire mwega maisha-ini meguka muthako-ini wa tennis. Tuthie ligi-ini nene ya Ngeretha na hau kabere Manchester United ni mekirwo kaundu karia thutha wa gukunikwo bao 2-0 ni West Ham United mucii kwa West Ham. Manchester United riu no marathie na mbere na guikara haria gwetha no gukorwo agikara wega gatagati-ini ka ligi nene ya Ngeretha. Pakistan, Bowen!